Sauna nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩkĩtie maciaro wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra sauna. Na Ĩĩ, ndagĩtarĩ. mũndũ wothe ũtarĩkĩtie maciaro Karĩ atĩa hau? ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra sauna. Ũrugarĩ ũcio is so much nĩ ũragaga mbegũ, Hey. nĩ ũmitĩtaga mbegũ. Nĩ ũgũthĩa Sperms. mahiga. Nĩguo sperms, ũngĩthĩa mahiga literally. Na nĩguo thiaga. Sauna. Nĩ njũru mũno, especially okorwo Mũthuri nĩ okorwo nĩ ũtuĩte ũrĩkĩtie maciara. maciara. Nĩ ũtuĩte maciara. Bado. Nĩ wĩkĩte vasectomy. Bado no ndĩraigua ngĩenda akũgĩra tari. Nĩ ũgũka. Oh, Watuĩka nĩ ũgũkahĩtia kidogo. Nĩ ũkũhĩtia, nĩ thũkagia actually. Na no yage gũthũkia hinya wa kuonana kĩmwĩrĩ, no nĩ ũragaga sperms to Ngai arĩ mũũgĩ agĩtũmba. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa sclorosa kamũhuko kau ga kũhũri mbegũ rĩ, ĩyo nĩ thermostat. Kũngĩhiũha biũ rĩ, ona mũndũ wothe wĩ sauna angĩka experiment rĩ, kagũaga to the lowest degree kũregera. O kũraihĩrĩria Piũ mwĩrĩ. piũ piũ, tondũ nĩ kaiguire nĩ gũthũkire. Ũngĩthiĩ heho-inĩ ta Limuru hĩndĩ ya mweri wa July rĩ, gacokaga nda tondũ nĩ Wehia. Ũngĩauga kũndũ ta Magumu. Ĩhĩ, kaba kwaria ma. Ũngĩhũthĩra itũra rĩnjĩgi. Ĩ, wĩikaraga kũ mũthuri? Naguo wega wa heho ĩyo rĩ, nĩ preservaga sperms, ndĩũragaga. Ĩĩ, ĩĩ, ciendete gwĩka atĩa? One hũ. Na temperature ya kamũhuko kau rĩ, ĩkoragwo ĩ less 1 degree ya mwĩrĩ waku, so it is very important. So mũndũ ũtatuĩte ndakanae kũingĩra nyamũ icio, nĩ ithũkagia. Ceceni hakuhĩ nawe.